Birigiceni ĩno ĩtongoririo nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Bahati ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a wathani wa matũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa mũtumia ũmwe aikĩtio ngono agĩkuruhanio na wendia ũyũ. Jana tulipata habari ya kuwa kuna mama yeye huwa anauzia watu pombe haramu, so tumeraukia yeye na tumekamata yeye na pombe. Mpaka sasa ako cell, tunangojea kupeleka yeye kotini kesho. Tumenasa pombe yenye imetengenezwa tayari kukunywa packets 375 na yenye haijakuwa diluted 30 liters. Thĩna wa njohi cia ibango gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati ti hĩndĩ wambĩrĩria kũrĩa ikuũ cia mũingĩ mahinda kwa mahinda ikoretwo ikĩhanĩka. Maabitha a wathani wa matũra na atongoria a mũingĩ makiuga ũyũ nĩ thĩna ũrabatara ngwatanĩro ya thirikari na mũingĩ. Kazi ya pombe itaendelea kupiganwa usiku na mchana. Tutapigana na vita dhidi ya pombe mpaka ishe. Mbara ĩno nĩ kwenda ona andũ othe ateti na andũ othe a biacara manyitanĩre na administration na manyitanĩre na borithi nigetha njohi ĩno ĩhũranwo nayo nigetha ĩhote kũnyia. Nĩ yũkĩte mũno makĩria. Njohi ĩno ĩhithũkĩtio kĩroko kĩa ũmũthĩ o rĩrĩ nake mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arokire gũkorwo nake akuĩrĩire nyũmba-inĩ yake, maabitha a borithi makiuga arekwĩrwo ararĩ mũrĩu mbere ya ageretwo ngero ya kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragĩrwo nyũmba-inĩ yake. Bahati nĩ ũrakora nĩ kũrathikwo ayuthi aingĩ mũno nĩ ũndũ wa njohi cia ibango na nĩ increasĩte insecurity ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno. Ũrakora tũũndũ basic ta ngũkũ, mbũri ona kũiga gũkũ ĩkoretwo ĩ threat. Vijana wanapotea, pombe hii si mzuri, inaweza leta madhara sana kiuchumi, kiafya na hata kwa familia. Maya marahanĩka rĩrĩ rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ rĩu rũtitikithĩtio mũrigo wĩgiĩ mbara ya njohi cia ibango thutha wa ekũĩrwo anene thũgũrĩ-inĩ ĩno gũthiĩ na mbere na kũrekererio na bũndi na kũhũndũka matũra-inĩ kwendia njohi ici. Manyita njohi magatwara ĩgatuĩka ĩthiĩ prosecution, ĩgacoka ĩgatuĩka atĩ no ĩthire gũthimwo gĩthumo, ĩgĩgathimwo na ĩcoke rĩ, mĩkora ĩgakorwo ĩthondekete njĩra ya kweherera igoti-inĩ na kũhakana igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.